ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigũithie ibere ya Ngai witũ twĩhureirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike utire watho mweru
kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩndaheo hinya na ndetĩkĩrio gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, na ndaigua ndĩna thayũ wa Ngai nĩgetha tũnyitanĩre nawe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Tũnyitanĩre nawe mahoya ma rũcinĩ na tũtwarane hamwe nawe tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya, na nĩgetha rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai rĩgocwo mũno. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime. Arĩa mokĩraga rũcinĩ tene magakia TV, Jesu amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa marĩ mwena wa online, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook na akaunti-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, Ngai witũ amũrathime na amũikarie na amwĩke wega. Tũhotanagĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria, tũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai, tũkagitĩrwo nĩ Ngai, na Jesu agatwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Njuge mũgĩe na hinya na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩa mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega twambararie rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega twambararie kiugo kĩa Ngai, tũnenehie wega wa Ngai na tuge nĩ mũhotani Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tuge tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra ithuĩ na tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtuge na amũtũrie. Ndamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamwathĩrĩria wega no tugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanagĩe na thĩna meciria-inĩ maku ũgĩtangĩkĩra wĩra ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũcoka mũtharaba igũrũ. Jesu nĩ athire rĩmwe na rĩa kũigana na agĩkuĩra kanitha, nĩgetha ũhotani waku woneke, na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke ũrĩa ũrenda ũrutĩke, na nĩgetha maũndũ maku magacĩre. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrabatara gũcoka mũtharaba-inĩ. Ithiĩ rĩrĩa Jesu Kristo athire mũtharaba-inĩ nĩ rĩiganu na nĩ rĩahotanire, na nĩwe wahotanĩirwo na nĩ niĩ ndahotanĩirwo. Nĩgetha Ngai amenyerere wĩra ũyũ wake, na nĩgetha Ngai arĩithie ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, na nĩgetha Ngai ahe thayũ, gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba-inĩ. Nĩ athire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana, nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa wĩriragĩria, na nĩgetha ũtoranĩrio project-inĩ iria ciothe wĩnacio. Bwana asifiwe sana. Na ũrathimirwo wĩra wa moko maku na biacara yaku. Gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba-inĩ, kana nĩ athire rĩmwe na rĩa kũigana, na athire nĩ tondũ waku. Nĩgetha thayũ wonekane na meciria monekane igũrũ rĩaku mega,
na ngoro yaku ihote kurugama kigongona-inĩ kĩa Ngai na ihote gũtungata Ngai ena hinya. Despite maruo na mathina na maũndũ maingĩ marĩa mahĩtaga mũndũ, gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba-inĩ. Iganĩra nĩ athire rĩmwe na rĩa kũigana na akiuga wĩra nĩ warĩka. Mwathani arogocwo. Nĩgetha umagare na ũhũndũke na ũcoke, no thiĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai agũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara na agũtigithũkanĩtie na ikuũ iria ciothe ciathagĩrĩrio ũtũũro-inĩ waku, ikuũ iria ũhoyagĩrwo ũkue ũthire. Nĩgetha ũhotanĩrwo maũndũ-inĩ macio, gũtirabatarania mũro wa Ngai gũcoka mũtharaba-inĩ. Nĩ athiĩte mũtharaba-inĩ na akarĩkia wĩra na akoiga nĩ warĩka. Ciugo icio ndĩragweta no ũgũcigua handũ hangĩ igarũrĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa mbere, kiugo kĩa Roho Mũtheru, kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ciana ciaku ihotanĩrwo nĩ Ngai, na nĩgetha mũciĩ waku ũrũgame wega, gũtirabatarania Jesu gũcoka mũtharaba-inĩ. Nĩ athire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana. Nĩgetha ciana ciaku cikare na thayũ, airĩtu aku mone athuri ega na anake aku mone atumia ega, gũtirabatarania igongona rĩngĩ rĩa thakame. Nĩ rĩarutĩkire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩrĩre, ndũkamake nĩ mĩigua-inĩ ĩrĩa ũraruta kĩrathimo, ndũkaigue thĩna nĩ mahiga-inĩ marĩa ũraruta kĩrathimo, ndũkaigue ruo nĩ kĩrathimo kĩrĩa ũraruta marima-inĩ. Jesu nĩ ahotanĩte mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngoro citũ nĩ ciagaga thayũ, ngoro citũ nĩ ciagaga gĩkeno, meciria maitũ nĩ mahagaigaga na tũgateng'era mũno. No ndũkamake, gũtirabatarania Jesu Kristo acoke mũtharaba-inĩ nĩgetha thayũ wonekane. Thayũ wĩkuo, hinya wĩkuo, na ũtorania wĩkuo. Mwathani arogocwo. Rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, ũmenye wĩ gũkũ mũhuro wa riũa na ũraikarania na andũ, na ndũngĩthiĩ gĩthaka gũtũũra na nyamũ. Na andũ meciragia tawe, monaga tawe, magũthũire biũ, makũmenete biũ, makuona makaigua ta mangĩthira nĩ ũrĩa magũthũire. No ririkana wendo ũrĩa wa ma nĩ wa mũtharaba wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirabatarania na gũtingĩhotekeka Jesu acoke mũtharaba-inĩ. Thĩno nĩ ndute ũkombo-inĩ, nĩyo ĩigaga ũkombo-inĩ. Athamaki nĩ arute ũkombo-inĩ, nĩo mecokagia ũkombo-inĩ. Tũrĩ arute ũkombo-inĩ, nĩ ithuĩ twĩcokagia ũkombo-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngĩtĩkia hinya wa gũtorania umanaga na kũrĩ we Ngai. Ngĩtĩkia hinya wa wĩhokeku umaga na kũrĩ we Mwathani. Ngĩtĩkia thayũ we nĩwe ũheanaga Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani na mĩbango yothe mĩũru ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũtiramakania mũndũ ũcio erebu ĩrĩkũ nena hinya ũrĩkũ, no twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya njohorwo cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Ndahoya wohore athuri aya na atumia na anake aya na airĩtu na ciana nyinyi cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhoya we mwene riri, ndakũhoya we mwene ũhoti, na ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twakwambararia rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya
na tunyitanĩire na andũ marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, mathaa matiganĩte na thikũ itiganĩte, tũgĩkwĩra wĩ Ngai, na nĩ twakwambararia mũno Mwathani, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ririkana mĩkĩre itũ ya maũndũ Mwathani, ririkana ruo rwa ngoro citũ, ririkana ũhiũhu wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ririkana meciria maitũ, ririkana rũrĩmĩ rũrũ Mwathani rũtikanae kwerekeria kĩrumi kũrĩ andũ aku. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkoragwo tu ona nĩmĩ cia kũrathimana ona rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũhete hinya na wathani Mwathani wa gũkĩrĩra ũhoi wothe wa Saitani ũrĩa wĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ũrĩa wĩ matũũra-inĩ maitũ, ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ witũ, ona ũrĩa wĩ makanitha-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa wĩgarũrĩte ũgetua ũthamaki wa ũtheri, ũgetua ũthamaki wa Jesu Kristo. Mũraika wa nduma nĩegarũrĩte akehanania na mũraika wa ũtheri. Jehova, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga na gũtirĩ ũndũ ũhithaga andũ aku ndundu. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakwambararia tondũ we nowe ũĩ, na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ na marĩa marĩ thiri-inĩ. Tuĩka wa gũtũguũrĩria Mwathani, tuĩka wa gũtũgitĩra Ngai witũ, tuĩka wa gũtũhonokia, no tũtigithũkanie na araika othe a nduma arĩa mehumbĩte nguo njerũ magĩtua araika a ũtheri. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, ngĩmenya ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, thegethege tĩri, kĩndũ gĩa kũbutha, kĩndũ gĩtangĩtĩĩwo, kĩndũ kĩ magigi. No tondũ wĩ Ngai na kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa waitire mũtharaba igũrũ, nĩ ũrihũrĩte mehia makwa, ũkarihũra waganu wakwa wothe, ũgathambia na ngathera. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya ũthurĩte na ũkamũra, na aya wĩhokeire wĩra wa kũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ndikarĩithie andũ aya nyama cia ngoma, reke ndikarĩithie andũ aya irio marugĩirwo nĩ ndaimono. Saitani ndũkaruge iruga rĩaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Saitani ndũkũhĩngĩca andũ a Ngai meciria, Saitani ndũkuoha meciria ma andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ ateithie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kaba kũrwo nĩ indo ciothe cia thĩ, no muoyo wa tene na tene ndũkanatũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũteithagia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, tũteithie tu nĩ tondũ nĩ ũtwendete, tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ona tũrĩ na mawathe maingĩ kiugo-inĩ gĩaku, ona tũrĩ na mawathe maingĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona tũrĩ na ũhũthũ mũnene Mwathani wĩra-inĩ ũyũ, Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ririkana tuokĩra ũmũthĩ gũkũrongoria, tũtigũtara ira, tũgũtara ũmũthĩ tuokĩra gũkũrongoria na tuiga wĩ mũtheru Ngai. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ririkana arĩa marĩ na maruo Ngai, ririkana arĩa maragerera mathĩna-inĩ matiganĩte, ririkana arĩa maragererio ruo-inĩ nĩ atumia ao, ririkana arĩa maragererio ruo-inĩ nĩ athuri ao, ririkana arĩa maragererio ruo-inĩ nĩ ciana ciao, cianake na airĩtu, ririkana arĩa maragererio ruo-inĩ nĩ andũ arĩa maceranĩirwo nao, maririkane no mahotanĩre. Ririkana arĩa maragererio ruo-inĩ mawĩra-inĩ ona biacara-inĩ, Ngai maririkane no mahotanĩre. Ririkana andũ aku Mwathani, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, ririkana andũ aya mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ, Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marima nĩ menjetwo njĩra-inĩ iria tũgeraga, maũru nĩ maingĩ maigĩtwo matuoheirie bara-inĩ iria tũgeraga,
mĩaki nĩ mĩingĩ ikĩtio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ, na ndoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, na ndoiga wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndaharagania na ndokĩrĩra magongona mothe marĩa mararutwo tũburi-inĩ, ndokĩrĩra na ndaharagania magongona mothe mararutwo wabici-inĩ cia Illuminati, ndokĩrĩra na ndaharagania ũthamaki wothe wa Saitani na ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa wĩtuĩte ũthamaki wa ũtheri. Jehova, ruta wĩra waku na wĩgocithie, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na kwĩrirĩria gwitũ ti nĩgetha tũgacĩre mũhuro wa riũa, nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene, na ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ngai wĩ Ngai, na wĩ Ngai ũkĩrĩte ngai ciothe. Eheria roho wa tamaa ya mbeca thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũkoroku thĩinĩ witũ, eheria roho wothe wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa muku thĩinĩ witũ, eheria roho wa kũnyarara na rũthũro thĩinĩ witũ. Jesu ũthamake ngoro-inĩ ici citũ. Ngai, rathima mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩwe ũmĩtuĩte hekarũ yaku, mĩtherie na ũmĩamũre. Tũtigithũkanie na roho wothe wa ũmaraya, tũtigithũkanie na roho wothe wa ũtharia, tũmomorere igongona ici Mwathani, nĩ ihumo-inĩ iria tũciarĩtwo thĩinĩ wacio, tũmomorere ihumo ici cia ũici Mwathani, ihumo ici cia ũragani tũmomorere Ngai, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha Mwathani, tũmomorere ihumo ici cia gũcumĩkĩra indo ciene, tũmomorere maũru maya Mwathani ma gũkorokera indo cia thĩ, tũtigithũkanie namo Jehova. Reke tũiganwo nĩ ũrĩa mũndũ atariĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani, nĩ kũrĩ na mĩtino ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ aku, tũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtigũkua na mĩtino ya barabara, tũtigũkua na ataki cia ndaimono, nĩ tũhũrĩtwo na ataki nyingĩ mĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai, nĩ tũrageria kwĩgarũra tũkaremwo, nĩ tondũ tũthingatĩtwo o makano-inĩ maitũ, no tondũ wĩ Ngai na tondũ wĩ mũigua-tha, tũhotanĩre no tũrũĩrĩre mwene thayũ. We mwene riri, ĩtĩkĩra gũthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwene thayũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, ririkana meciria makwa, no ririkane ngoro yakwa, no ririkane wĩra ũrĩa ũhete. Nĩ thengio nĩ gũthura na kũnyamũra. Korwo nĩ andũ maikarire thĩ makĩnjorota, mangĩananjĩtia wĩra ũyũ Mwathani, no nĩ tondũ nĩ igũrũ rĩthamakĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku mũthenya na ũtukũ, gariũrana na arĩa maragariũrana na kiugo gĩaku. Rũĩrĩra ũthamaki waku, rũĩrĩra kiugo gĩaku, rũĩrĩra wĩra waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge guoko-inĩ gwaku. Gũtirĩ ũũru no ũmwe gwathĩrĩria andũ aku ũkũmakinyĩra. Ndametĩria authority njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Ndametĩria kaba njega ĩrĩa ĩtegũtuĩkanĩka nĩ mĩguĩ ya ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndametĩria ũhotani mwega, ũtũhotanĩre naguo nĩ tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũgĩthamaka thĩ, thamakĩra ngoro ici citũ. Ũgĩthamakĩra thĩ, ririkana gũthamakĩra mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku mwene riri, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Tũhithe Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhithe we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhithe we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tũhithe we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ, tũhithe we ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũndũ kũnyitanĩtwo moko,
nĩ kũrĩ kũndũ kwĩhingĩtwo kũrĩo na kũnyuo, nowe ũroiga ndũrĩ mahoya-inĩ macio, ona kũngĩhingwo thikũ cigana ndũrĩ ũtungata-inĩ ũcio wa mahoya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũrĩ magongona-inĩ marĩa mangĩrutwo, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũhe ũũgĩ wa kũmenya, tũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova tũrĩithie no tũmenyerere, Jehova tũrĩithie no tũtungate, Jehova tũrĩithie no tũonane hamwe na ithuĩ. Ayahudi nĩ manyitanire moko makĩhoya na makĩhoithio nĩgetha mang'aũranie wĩra wa Paulo, no matiahotire na matiamenyire na matiatigithĩirie kũhoya, nake Paulo ndatigithĩirie gũtungata. Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, kũrĩ othe ahoi mĩhianano matũnganĩte manyitanĩte moko nĩgetha mathatie kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ othe araika a nduma magomanĩte magĩtua araika a ũtheri, Jehova rũĩrĩra wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, niĩ ndigaine Mwathani, nowe nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩho rũcinĩ rũrũ. Niĩ nĩ ngũgũtĩithia na nĩ ngũkũgocithia, athuria nĩ megũgũtĩithia na nĩ megũkũgocithia, atumia nĩ megũkwambararithia. Ti kũmenya kwaria kiugo gĩaku mũno, ti kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ, no nĩ mũgambo waku Mwathani ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene riri. Ndũkareke maũndũ marĩa nyonete matũme ndebebe kana ndekĩoneki, ndũkareke maũndũ marĩa njiguĩte na matũme aya makwa Mwathani matũme ndekanie maathani marĩa ũnengerete. Ndũkanareke gũkĩe mũthenya ona ũmwe Mwathani ndũgame kĩgongona-inĩ na ruo kana marakara. Reke njarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, njarie wega waku igũrũ rĩa andũ aku, njarie ciugo cia kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanareke andũ aya makanwo nĩ marakara, ndũkanareke andũ aya mahobanĩrio nĩ ũũru. Jehova ndũkanahithie andũ aku ndundu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, wĩgocithie Mwathani. Nĩ njarĩtie ciugo ikaiguĩka, nĩwe mũthamaki wa thamaki wĩkagĩra ciugo ici kanua-inĩ gakwa. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioneki iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhingũraga matũ ũgatũma magĩe na mbuguĩro, ũkamarĩria na njĩra ya cioneki na njĩra ya iroto. Rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra, nĩ kũrĩ andũ waragĩria na word of knowledge, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Mwathani, ndakwĩrire ũhe andũ aya ũũgĩ ũrĩa wa ma, na ngiuga ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai na umaga kũrĩ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, na tũkĩra na twagĩa na ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhotani ũrĩa wa ma, nĩ ũgũtũrũgamĩria makũmbĩ. Nĩ matitherũ makũmbĩ nĩ matũkorete, nĩ matitherũ huho nĩ itũkorete, na tondũ tũrenda ũũgĩ waku Mwathani, na tũrenda ũmenyo waku Ngai, na tũrenda ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma kiugo-inĩ gĩaku. Jehova tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere, tũtigũte muoroto wa mwaka ũyũ, ona kĩambĩrĩria kĩaritũha, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, ona kĩambĩrĩria kĩagĩa hinya, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩmahitha guoko-inĩ gwaku. Ririkana arĩa marĩ mathibitarĩ, ririkana arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa makomete mathibitarĩ Ngai marahũre, arĩa makomete mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga nginya ndawa na kwaga andũ mangĩ matwara thibitarĩ mahonie. We ũrĩ tha na we ũrĩ ũhoti, honia andũ aku othe arĩa arwaru, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ. Jehova wĩgocithie nao, wĩgocithie na ciana ici irwarĩte, wĩgocithie na athuri aya marwarĩte, wĩgocithie na atumia na anake na airĩtu aya marwarĩte, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndarekereria hinya wa kũhonania kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We wĩ hau wĩna mũrwaru, we wĩ hau ũrwarĩte, amũkĩra hinya wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra gũtoranĩrio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
thayo na gikeno iria itamenyekaga uria tariĩ ogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũraigua ũrĩtwo nĩ thayo na ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, ndagwĩtĩria thayo ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku, tondũ gĩkeno kĩa Ngai gĩtihithĩkaga. Rĩtwa rĩa Jehova Jireh rĩrogocwo. Kũrĩa kũhana ta gũtangĩgĩa njĩra tuma njĩra, kũrĩa kũhana ta gũtangĩgĩa mwĩhoko rekereria mwĩhoko, kũrĩa kũhana ta gũtangĩgĩa gĩkeno rekereria gĩkeno gĩaku, kũrĩa kũhana ta gũtangĩgĩa thayo thayo nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũrĩithi mwega. Nĩndagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene ũhoti, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene thayo, we mwene gĩkeno nĩndakwĩnyihĩria mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai Ithe nĩndagũtũgĩria mũno. We Jesu mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, nĩndakwĩnyihĩria Ngai mwega. We Ngai wa Isiraeli, we ũhotanagĩra Isiraeli rĩrĩa kũrĩ nduma, we ũtongoragia Isiraeli rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa matarĩ ũhoti nĩ ũkamahe ũhoti, rĩrĩa matarĩ na hinya ũkamahe hinya, rĩrĩa morĩtwo nĩ thayũ ũkamahe thayũ. Nĩndakwambararia mũno Ngai wa Isiraeli, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩndakũnenehia mũno mwene thayũ, nĩndakũnenehia mũno mwene ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũgĩra maũndũ-inĩ mothe, ũroneneha maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. Niĩ ta mũndũ nĩnjenjagia na ngagarũrũka, na ngoinanga maathani maku 10, no we wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩmenyete we ndũcenjagia, nĩmenyete we ndũgarũrũkaga, nĩmenyete we ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Jehova mũthamaki wa thamaki, Jehova mwene thayũ mwene riri, nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩndakwambararia mũno mũtugi wa atugi, we mũthamaki wa thamaki, we mũrutani wa arutani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We mũhotani mbara ciothe, nĩndakwĩnyihĩria mũno na ndagũtũgĩria. We Ngai hamwe naniĩ, we Ngai hamwe na andũ aku. Hinya witũ nĩwe, ũtorania witũ nĩwe, nĩwe mwĩhoko witũ Ngai wa igũrũ, nĩwe thayũ witũ mwene riri. Tũhumbe riri Mwathani, ona rĩrĩa twĩ rũtĩ-inĩ, ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, reke riri waku ndũkage igũrũ ritũ, reke kiugo gĩaku gĩtigathame thĩinĩ witũ, ndũkanareke ũũgĩ wa mũndũ ũbacanie wĩra ũyũ Mwathani, ndũkanareke kwĩenda kwa mũndũ kũbacanie wĩra ũyũ Ngai, ndũkanareke ũkoroku wa mũndũ ũgayanie wĩra ũyũ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũiguatha, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iria ituoheirie mĩrango-inĩ, iria ituoheirie bafu-inĩ, iria ituoheirie nyũmba citũ cia na thĩinĩ, ikuũ ciothe iria ituoheirie njĩra-inĩ, nĩtwĩtigithũkanĩtie nacio. Mĩario yothe yarĩtio rĩera-inĩ ya kũhunithia kĩrĩa tũnengerete, nĩtwamĩũraga Ngai yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa ũnũhu ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wothe wa kĩũnũhu ũrĩa wĩ rĩera-inĩ nĩtwaũnũha, nĩtwaũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũthamaki, wĩtĩithie we Ngai wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Na ngingo yakwa nĩ ĩratura nĩ maina na ndikomete ũru. Bwana asifiwe sana. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Na kũrĩa ciumĩte ndacicokia na kũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Andũ a Ngai mũrĩ amenyerere nĩ Mwathani na mũrĩ agitĩre nĩ Ngai. Nĩ mũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ mũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha wa Ngai ũgũikara ta kanitha wa Ngai. Kanitha wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũgũikara ũrĩ kanitha wa Jesũ Kristo. Kiugo kĩa Ngai gĩgũikara kĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Ona ingĩgeria kũgarũra raini ici, maandĩko nĩ manumĩte. Gũtirĩ kairia kai kana gakururo ga ti gagathengio watho-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ũrĩa ũkarutaruta nĩ akarutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo, na ũrĩa ũkongerera nĩ akongererwo matũhũhũ. Ngai ndũkanareke nyongererwo matũhũhũ wĩra-inĩ waku. Andũ aingĩ nĩ mongereirwo matũhũhũ no mũtiramenya na mũtirataũkwo. Andũ aingĩ nĩ marutarutĩtwo mũtĩ-inĩ wa muoyo no mũtiramenya na mũtirataũkwo. Andũ aingĩ nĩ mathengetie gakururo kairia kai ona gakururo ga ti. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, na hinya wa Ngai ndũrĩ handũ ũtageragĩra, wĩtigĩre no wĩmenyerere. Wĩtigĩre Ngai. Ndukae kuorota, ndukae kwaria, no wĩtigĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũrutwo wathire kũrĩ arutwo erĩ ngwenda kwaria ũhoro wao. Ũmwe werire Jesũ tuonie kũhoya gatagatĩ-inĩ ka arutwo, na ũngĩ werire Jesũ tuonie ithe witũ na tũkũiganwo. Ithuĩ watuonia baba witũ rĩ, nĩ gũtigana tũgũtigana nawe, we ũthima wĩra-inĩ maku na ithuĩ tũthima wĩra-inĩ maitũ. Nĩ taguo endaga kuga. Tuonie ithe witũ na tũkũiganwo. Ũcio nĩ kũnoga anogete. Bwana asifiwe sana. Akiona kiugo gĩkĩ nĩ kĩrikire mũno, kiugo gĩkĩ nĩ kĩnenehire mũno, ũrutani ũyũ nĩ ũritũhire mũno, na Jesũ no kuuga aroiga ndũmĩtwo nĩ awa. Niĩ ndirĩ mwega tiga ũrĩa wandekirie. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũrĩte na inyuĩ hĩndĩ ĩigana ũũ? Nĩ mũrutwo ũcio ũrĩkũ ũkaga kũmenya? Tareke ndige kũmũgweta rĩtwa nĩgetha wĩcirie. Nawe ng'ania ũkaga kũmenya. Bwana asifiwe sana. No ũtũre na thoguo mĩaka yothe na wage kũmũtaũkwo.
no tule kwanyu muciĩ mamu wanyu akurerete baba wanyu akurerete ucoke umera ni baba ni nyona atiwe baba nyonie baba witũ nie. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũrĩte na inyuĩ hingo igana ũũ ta njĩra-inĩ mũrutwo ũrĩkũ ũcio wacokeirie ũguo nawe ng'ania rĩ ũkaga kũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩkorwo twamenya ũrĩa twĩtĩte ũrĩa atariĩ na rĩkorwo ndamenya ũrĩa njaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ ndikiage kũmenya andũ athĩ menye ũrĩa ũnjĩtĩte ũrĩa atariĩ ndikiage kũmenyana na andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ ngumo no menyane na ũrĩa wanjĩtire ũrĩa atariĩ. Ndutige kwĩnyitithania na ithuĩ andũ arĩa tũrĩ igweta ndwĩnyitithanie na ũrĩa wakũhonokirie. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rĩ tũrĩ andũ nĩ tũnegenagĩra nginya irio ciĩ metha-inĩ, nĩ tũrakaraga ta andũ arĩa angĩ, no nĩ harĩ ũmwe ũrĩa wakũhonokirie na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũtaũkwo no mũmenye. Mũtaũkwo no mũmenye arĩ we wiki. Tigai kwĩnyitithania na makanitha nĩ megũthira na nĩ marĩthira. Tigai kwĩyohithania na andũ no marĩkua na mathikwo ũrĩa nawe ũgathikwo. No ũrĩa kwĩyohithania nake ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũcio atoretie gĩkuũ na kwa ngoma na akoima kaburi-inĩ. Weyohithania na gĩthirĩ, gĩthirĩ nĩ arĩthira. Weyohithania na Theophilus, Theophilus nĩ agũkũ thĩ. No weyohithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtiethira. Weyohithania na kiugo kĩa Ngai gĩtiethira na gĩtiecenjia. Weyohithania na mwene ũhoti ndwĩcenjia na ndwĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. We nĩwe mwĩte, nĩ ndona nĩ mwacokia wega, nĩ Philip. Atĩ githĩ ndũrĩte na inyuĩ hĩndĩ o igana nawe Philip ũkaga kũmenya. Na gĩtũmi kĩa Philip oige ũguo nĩ tondũ nĩoĩ we no ahũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka arutwo a Jesu Kristo, Philip nĩ anduraivagwo nĩ Roho wa Ngai. Athiaga thĩinĩ wa meri-inĩ ya kĩroho mũno. Na maũndũ maingĩ marĩa Philip ekire tiwe wekaga, nĩ Roho Mũtheru ũrĩa warĩ thĩinĩ wake. Nĩ watigagĩra mwĩna Philip haha ũkaigua nĩ aiyũkio, nĩ atwarwo kũrĩ mũhabasi athiĩ amũkore agĩthoma gĩkũnjo kĩa Isaia atĩ gakirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Akĩrũthĩrĩria gĩcicio-inĩ kĩa ngari yake, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega, ingĩkĩũmenya atĩa niĩ itathomithĩtio nĩ mũndũ. Na Philip arutaga wĩra hau na agathiĩ na ũhoro ũcio ũgathira. Bwana asifiwe sana. Nĩ atongoragio nĩ meri ya kĩroho, nĩ atongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rũgama na magũrũ maku ũtuĩte matua ma gũkenia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ndũgatue matua ma gũkenia bishop, ndũgatue matua ma gũkenia your neighbor, ndũgatue matua ma gũkenia mamu wanyu, cũcũ wanyu. Tua matua ma gũkenia Ngai ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra.
Bwana asifiwe sana. Nitoiguanira andu a Ngai. Andu aingi ni marutaga wira makenie andu, no ti makenie Ngai. No rekei tugoce Ngai, tumuteithie ni tondu wa wihokeku wake. Mwathani arogocwo. Ngwiciagia uhoro wa Dathani na Kora. Rugano rwao ni rũĩ wega, na ngeciria uhoro wa mĩario ĩmwe ya ĩrĩa maririe. Nĩ meciragia kĩgongona kĩrĩa Musa atungataga thĩinĩ wakĩo ta kĩrĩ na umithio. Makiuga nĩ mekwenda kũgaĩrwo igai atĩ marĩho Musa akĩambĩrĩria kĩgongona. O ta ũrĩa nĩ nyumuthi mũngiuga niĩ ndarĩho Theophilus ikĩambĩrĩria. Ĩno ti thothaitĩ atĩ nĩ ũkagaĩrwo dividend mũico wa mwaka. Ũngĩkorwo warĩho ĩkĩambĩrĩria, menya kana warĩ mũruti wa wĩra wa mũcara kana watuĩtwo gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Wakorwo warĩ wa mũcara, wĩra waku nĩ wathirire. Tondũ wakĩrĩhwo gũkũ thĩ, maũndũ macio mangĩtigana namo. Bwana asifiwe sana. No nyite wega. Andũ nĩ manambĩrĩria ciama na makagayana shares wega ũrĩa ciagĩrĩire, no kanitha tiguo. Bwana asifiwe sana. Kanitha, tarigu heane example na Theophilus, ona rĩrĩa warĩ wa andũ 5, ndirĩ ndandĩka mũndũ wa kũhura itĩ, ndirĩ ndaga kwandĩka mũndũ wa kũhura itĩ na ngaga kũmũrĩha mbeca ciake. Ona wĩ wa andũ 5, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wandeithia kũhura itĩ tũhũ. Ũndũ ũcio nĩguo ngocagĩra Ngai mũno. Na angĩkorwo no ndĩtĩe nĩ nginya andũ arĩa manoka kũhata. Bwana asifiwe sana. Tondũ manahata makarĩhwo mũico wa mweri. Hallelujah. Ti ta ũrĩa atumia merutagĩra icagi-inĩ gũthiĩ gũthambia kanitha. Aca. Ũguo angĩkorwo nĩ warĩhirwo nĩ kũhata itĩ kana kũhura itĩ, wĩ pioneer, nĩwe wandĩkirwo nĩ kĩgongona wĩ wa mbere, ti kuga nĩwe wambĩrĩirie kĩgongona. Hallelujah. No nyite wega. Na ũnyite wega na ũrũmie. Mũndũ ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, mwarĩ wa Ibrahimu, mũtumia ũcio wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ti atĩ ndathiaga kanitha, nĩ athiaga kanitha. Ti atĩ ndonagwo nĩ Afarisai, no mamuonaga. Ti atĩ ndonagwo nĩ athĩnjĩri Ngai, no mamuonaga. Na makahiũria mũtumia ũyũ atecekaga, mũtumia ũyũ atecekaga mũno. Na makainia mũtwe, woi mwarĩ wa Ibrahimu, mũtumia ũyũ agiagwo nĩ nda. Ihinda rĩake rĩa kuohorwo makĩraramika, makĩrwo kagai mĩthenya 7, mĩthenya 6 ya wĩra, nĩgetha mũhonagio ũyũ, no mũthenya wa Thabatũ mũtigane naguo. Ũrĩa ũrakũmwo Thabatũ ĩthondekeirwo kwao nĩwe nĩ Thabatũ, tondũ nĩ Jesu Kristo. Ũririkane mũno Ngai nĩwe mwene Thabatũ, na Thabatũ ti nene kũrĩ mũndũ. Hallelujah. Nake akĩmenya ngũgucia ũũgĩ wa gwitũ mũciĩ. Njũrie kĩũria, nũũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri nayo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ,
age kumiruta tondu ni muthenya wa thabato na ndigiri ni yaku ciutaitoa makirorana na to ndigiri ino ni ohetwo ni Saitani miaka 18 na ni yagwitu muciiri githe mutiraigwa reto mwore wa Ibrahimu akire wa ruciaro rwitu akire nginya ndimurute irima-ini riri ria kieho kia daimono. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi andu maragia maundu ma maheni kanitha-ini makiuga twambiriirie twekire na kungi wagirirwo ni guthikagiriria uguo ugakunya mahiga. Bwana asifiwe sana. No kaiganira no kera Ngai ni thengio. Ni mbeca wamenyete wi munyinyi nikio wandikitwo tene. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni atuteithie twage na tutige kunyararithia wira wa Ngai. Tutige kunyararithia wira wori uri hinya. Ndamuhe example na kigogona gia Theophilus. Gutire mundu ungiuga twahataga tuhu tiga andu akwenda guka guteithia no ni gukoragwo kwandikitwo andu permanent akuhata na akurangira ona riria twari nyumba ya 2 bedroom. Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga muiritu umwe wa mbere guka guthambia nyumba iyo etagwo Charity ona muthi ari muoyo ndamugirire ICU Kenyatta na ni muiro na andu othe ni airogu na ni uiro heanagwo. Ngai akinjariria na mugambo akinjira ni wahanda kigongona mundu uria kwambiriria wira guku ekuri ICU ndareigua ona ndathi kumurora nyonage tari gwituma nditumire na rogetwo ni tatawe na Charity ni joya mitambo-ini ona muthi no twaragia. Bwana asifiwe sana. Nigetha lori ciake ithire ngari ciake ithire manyumba make matahwo tata wao ri na mami wao ri maciendie mendaga kumunina. Ngirwo thirugame na muiritu ucio ngitumu na ngithii na ngihoya muno Kenyatta njuragie Ngai riu uyu eguka gutungata atia turatungata nake atia uyu mwathani wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatigite kwaria, Ngai ndatigite kuguria na Ngai ndatigite kwionania. Na ndathi Kenyatta ni ndathire ciumia igiri kirumaniririo ari na ari ithe witu mundu itoi mundu utari witu mundu itari ndaigua njiguite na matu njariirio ni Ngai. Na ndakwira ona heo rutha aciari ake matiamurihiire no nie nguriha na ni mundu wina indo ciake. Akijira tondu no andiha turainuka nawe ni ndurandiga ndurandwara mucii tondu ukiria gikiru ewiro uyu naguo ri ewiro uyu ni uriku mwathani inu Ngai wi wa magegania. Bwana asifiwe sana. Ngimwira ihi gutigira no inuka mucii uthi wa mukirwo kana wage kwa mukirwo uthi uyukio kana wage kuyukio wambe ohone. Ndamukinyagia mucii kwaona guku githura-ini kuria kundu thiini muno kindu na hindi ona ndiri na ngari twathiana matatu kindu thaa 3 cia utuku. Ndirakwira twakorire mamu wao ritho riria njikirie mutumia ucio nari na kihato kiria kia muti na ni mamenyete tondu ndagithia gukimuhoera. Ngimurora uguo ngiona riu ritho ni ria mbara. Ngira Ngai tore uturaga muoyo uyu wa nguthango muthinikania mbara ya mwiri na ni ngurwa. Bwana asifiwe sana. Ici daimono ndiguthaitha akenyita agane warehe mukaguo ngimwira ini ndamurehe no ria urenda gwika wike am ready. Urogi waku na wa mwari wa nyukwa ni wathira hinya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru no yu ndegukua ni inywe mugukua.
na hindi ndikweneja. Bwana asifiwe. Na ni utuko riu ni ikinyire anga 4:30 na hindi anga tukari Bwana asifiwe sana. Agekoma na ningikire kuongeinuka na ikunyumagaria uria muroru akiinaina gato ndiramenya stage ni nako tugucoka nako tu na riria ndoimirire stage kindu githaa gia 5:30 ngikoraga kari ka muico ikagare kijira na we muhunjia ndukarihe we ni ngui tau ni njui umotungata akira giki ni gitungati ndugakiurie kiige githurai no ndakire na mbeca tondu ngandari na kindu 150 uguo muhuko. Bwana asifiwe sana. Ndari na mbeca we ndiari ndina kiria mwana wa ithe itu cikarire thiku 2 mundu umite ICU akihurira thimu akijuria Pastor John uko wapi? Niko hapa nataka kukuja church. Okire amithambagie murwaru ahuraga itie murwaru anyitaga ndugenie murwaru no ndire ndamuima tigiti wa gucoka ndire ndamwagira gia kuria na gia kunywa. Bwana asifiwe sana. Utungata uria turatungata ti wa tuhu. Tutiriega maitho-ini ma Ngai ona maitho-ini ma kirende tutiriega ta nie ndi mundu moru mwathani no ni njui wi Ngai ni njui wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Tugikara nake hakuhi mwaka Ngai akinjira murekererie riu athie ni arikio ria ngwendaga no gikora lori ciake ni ciendirio ni tata wao na mamu wao cia muthanga ari na lori ciakuaga muthanga lori 3 indo ciake cia nyumba plot yake agikora ni yendirio ni tata wao ni kuri tata mekio nuhu Mwathani arogoco no hari undu umwe ngwenda gukwira othe matata mao na nyina me marima no mwari wa ithe witu emwe akihunjia Jesu na akiuga ni kuri Ngai wohoranaga ni kuri kundu athire kuruta uira etitwo ni murata kwa mutungatiri umwe haha Githurai akirwo usitanje hiyo jina hapa tutakagi kusikia huyo Pastor John anajifanyanga. Bwana asifiwe sana. Akemera excuse me kama nyinyi mnaobanga shetani hamwezi mkaelewana na Pastor John nitamtaja juu yeye ndiye baba yangu ya kiroho. Usinikatase kumtaja na lero mbele ya na kiama sokeirie mbele ya na hapa sitaka. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha kihumo-ini kia wira wothe ukiambiriria ni kuri magethaga matunda. Itunda ririo kuhanda riega ni urigetha, itunda ririo kuhanda riuru ni urigetha. Na itunda ria mawiko toria muoini wa rwimbo aroigire ritihana ta mainabu, ritihana ta mababai, ritihana ta makorofia. Ria mawiko ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuteithia, Ngai witoro tuiguirira tha, Ngai witoro tuhonokia ariu na rithe witu. Ndimuheaga uhoro wa uira wi muoyo utari wa gwetherera no utari wa kufake.
undu uria wiho no takajo norona ndakinya matu-ini tiga riu ndi guku thi undu takajo norona ndakinya matu-ini. Bwana asifiwe sana. Lekei tutue matua mega na marumu maguthikiriria magwathikira kiugo kia Ngai, mugambo wa Ngai. Tutigatuike andu akurumirira ikundi, tutigatuike andu akurumirira Paulo, tutigatuike andu akurumirira Apolo. Kai Apolo akiriu, kai Paulo akiriu. Ithuĩ tũrĩ Apolo, ithuĩ tũrĩ Paulo, ithuĩ tũrĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Huburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14 nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga 10 na ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Bwana asifiwe sana. Jeremiah chapter number 14 verse 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, nĩwanyita, tiga kũhoera andũ aya atĩ nĩguo mone wega. Nĩ Ngai warakario nĩ kĩrĩndĩ naria na kanua ka Jeremia. Era Jeremia, tiga kũhoera andũ aya Jeremia. Nĩ makũnyaririre, nĩ makũgiire. Bwana asifiwe sana. Andũ aya marona tarĩo matũmĩte ũtungata wa Jeremia ũrũgame. Andũ aya marona tarĩo maratũma ũnabii wa Jeremia ũrũgame. Andũ aya marona tarĩo wete gũkĩra Jeremia. Marona tarĩo mena hinya gũkĩra Jeremia. Jeremia akĩrwo tamba mehererie magũrũ hanini. Tamba wehererie nginya magongona mao magũrũ hanini. Jeremia nĩ ũraigua. Tathoma kamũra-inĩ ga 12. Hĩndĩ ĩrĩa mekwĩhinga kũrĩa irio rĩ, ndikaigua mũkayo wao, ndikaigua gũthaithana kwao. Rĩrĩa mekwĩhinga kũrĩa irio, ndikaigua mũkayo wao. Jeremia bawehereria andũ aya magũrũ. We. Bwana asifiwe sana. Ona hĩndĩ ĩrĩa mekũndutĩra ihaki rĩa njino, ona kana indo iria mahũthĩire kũndutĩra rĩ, ndikametĩkĩra. No nĩ kũnina ngamaninithia na rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro. Bwana asifiwe sana. Abotige kũhoera andũ aya Jeremia. Abotige hani. Ona rĩrĩa mekwĩhinga kũrĩa irio andũ aya Jeremia rĩ, aya rĩ, niĩ ndikamathikĩrĩria. Ona mũngĩhinga thikũ 8 tu, ona mũngĩhinga thikũ 90, ndikamũigua. Haleluya. Nĩ ũgwati kwaga kũiguo nĩ Ngai. Nĩ ũgwati kwaga kũiguo nĩ Ngai. No Ngai nĩ amenyaga thiri kanua-inĩ ka Jeremia. Ta thiri yarĩ kanua-inĩ ka Musa, gatagatĩ-inĩ ka Musa na Firauni. Firauni nĩ ataũkĩtwo, Musa angiuga ũndũ no nginya ũhinge. Na Ngai wa Musa nĩ athikagĩrĩria, tondũ Ngai ciake itiaiguaga, Ngai cia Firauni itiaiguaga, citiarĩ na matũ, tondũ nĩ Ngai nguũ, nĩ Ngai cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩu nĩrĩo Jeremia etĩtwo na nĩrĩo athurĩtwo, na nĩrĩo aikarĩirio gĩtĩ kĩa ũnabii. Akĩrwo Jeremia botige kũhoera andũ aya, tondũ nawe rĩu ndigũgũthikĩrĩria rĩngĩ. Jeremia tiga gũkaĩra andũ aya. Ona mehinga kũrĩa na kũnyua niĩ ndikũigua. Ona marehe mahaki ma njino niĩ ndikwamũkĩra magongona mao. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa ngwĩka nĩ rũhiũ rwa njora ngũcomora, ndĩmarehithĩrie ng'aragu na mũthiro. Ngai confirm kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku.
thĩinĩ wa kamũraini ga 13 hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngiuga atĩrĩ, woi Mwathani Jehova, rĩu rĩ anabii nĩ maramera atĩrĩ, mũtikona rũhiũ rwa njora ona kana mũgĩe na ng'aragu, no nĩ ũgũtũũra ũmarũmĩirie ũhoro wa atĩ kũndũ gũkũ gũtũũre gwĩ thayũ kũna. Anabii acio nĩ kũhenia marahenia kĩrĩndĩ. Nĩkĩo wona Jeremia Igambu, Bwana asifiwe sana, na ndakwĩrire ibuku rĩrĩ na ũrutani mũingĩ mũno, na ngĩkwĩra rĩkũhingũre maitho. Ta thikĩrĩria ũigue mbu ya Jeremia na tũthome hamwe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngiuga atĩrĩ, woi Mwathani Jehova, woi Ngai wa Isiraeli, woi Ngai wa Theophilus, anabii nĩ kũhenia marahenia andũ arĩa marĩ kuo, arĩa marĩ Theophilus TV, arĩa marĩ Theophilus Church, hũthagĩra kĩgongona kĩrĩa njũĩ ũhoro wakĩo na kũu kũngĩtigana nakuo. Woi Mwathani Jehova, rĩu rĩ anabii nĩ maramera atĩrĩ, mũtikona rũhiũ rwa njora, nĩ mũromĩrĩrio kwaga kũninwo-inĩ no mwĩ njĩra-inĩ ya mũthiro, nĩ mũromĩrĩrio kwaga kũrĩhĩrio-inĩ no mwĩ njĩra-inĩ ya irĩhĩrio. Nĩ mũromĩrĩrio kwaga-inĩ kũgerwo ngero nĩ anabii, rora ta handĩkwa nĩ andũ angĩ, nĩ anabii nĩ maramera atĩrĩ, mũtikona rũhiũ rwa njora ona kana mũgĩe na ng'aragu. Inyuĩ ona ng'aragu mũtikũgĩa, nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ anabii arĩa marenda kũnyitana nĩgetha marũe na wĩra wa Jeremia. Ngai akĩra Jeremia, ndũkahoere andũ aya, ndũgathaithanĩrĩre andũ aya. Bwana asifiwe sana. No atĩ nĩ ũgũtũũra ũmarũmĩirie ũhoro wa atĩ kũndũ gũkũ gũtũũre gwĩ thayũ kũna. Jeremia arũmĩria anabii aya, rekei kũgĩe na thayũ, rekei kũgĩe na gĩkeno. Tũũra ũrũmĩte ũguo Jeremia, tondũ aya nĩ marĩ gũkararia, aya matirĩ kũigua na matirĩ gwathĩkĩra, nĩ marĩ kũnyarara Jeremia, nĩ marĩ kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 14, hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, anabii acio nĩ ũhoro wa maheni marathaga, makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa. Ta thikĩrĩria, ndigana kũmarekia na ngĩmahekĩrĩra ona kana ngĩmarĩria, mamũrathagĩra mohoro ma cioneki cia maheni ona ũragũri wa tũhũ na maũndũ hatarĩ ona mathaara marĩa mathugundĩte na ngoro ciao ene, ona mathaara marĩa mathugundĩte na ngoro ciao ene. Ta reke ngwĩre, korwo ti kũbuata tũrabuata ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩ, ĩkorwo ti kũbuata tũrabuata, na tiga mũĩ twambĩrĩirie Jeremia 1 tũgĩkinya haha rĩ, kũngĩratuĩka nĩ mabuku tũretha ma gũtemana, kũngĩratuĩka nĩ mabuku tũretha ma mbara, no we wĩ mũira tũthomete kuma Jeremia 1 na tũtiĩkĩrũga haha. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩrũga haha. Kana mũkwenda tũrũge andũ a Ngai? Atĩ ona kana ngĩmarĩria, mamũrathagĩra mohoro ma cioneki cia maheni, ona ũragũri wa tũhũ na maũndũ hatarĩ, ona mathaara marĩa mathugundĩte na ngoro ciao ene. Amen.
ati ona mathara maria mathugundite na ngoro ciao ene na andu a mathara mendaga gwitongia mendaga kwinenehia ni mendaga gwitia gitio na hinya kuri kirindi na gitio ni ndingikuboci uhe gitio utekwenda Mwathani arogocwo no Jehova aroiga anabii aya ni uhoro wa maheni mararatha na mararatha makigwetaga ritwa riakwa makiriraga maturitie maru makiriraga maithori ukonaga biu haya agore biu ni munabii wa Ngai no thini wao maiyuritwo ni roho wa mathara thini wao maiyuritwo ni roho wa hahami thini wao maiyuritwo ni roho wa ruo wa guthukia Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku marĩraga na nĩũĩ nĩ mamenyaga maithori nĩ magucagĩrĩria atumia mũno na maithori ma mũtumia nĩ magucagĩrĩria athuri mũno bwana nĩ ndĩreke kwĩre niĩ ndirĩ maithori ma gũitanga ndirĩ maithori ma gũitanga no rĩngĩitĩka ũitĩkanĩre hamwe narĩo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ marathaga makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa ndigana kũmarekia kana ngĩmahekĩrĩra Bwana asifiwe sana anabii acio na nĩ Jeremia ũrarĩrio akirwa nabii ya Jeremia na ndakwira na haha mbere na ithu igwa ni Jeremia wa Igabu tareke tucokera ringi nigetha onyite thini wa kamũra-inĩ ga 13 Jeremia 14:13 uigwe gukaya kwa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na arakaya niki ni anabii nio maramugithia bu mutungatĩri ndoigithagio bu ni andũ angĩ oigithagio bu ni atungatĩri Bwana asifiwe sana Tarunia thuria kanitha mangĩnjũria ki no atungatĩri arĩa ndĩ nao rĩ nio mangĩnjiguithia bu nio monaga waganu wakwa nio monaga mahĩtia makwa nio maikarĩire gĩtĩ kĩa Ngai gĩa gũtua cira nio moĩ wonjo wakwa nio moĩ ũhũthũ wakwa maikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa Mũrungu Bwana asifiwe sana tareke tucokere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 14 kamũra-inĩ ga 13 ũigue mbu ĩyo ya Jeremia nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngiuga atĩrĩ niĩ Jeremia tondũ Ngai ndangĩkiuga mbu woi Mwathani Jehova na hakagĩa kĩgũthũko woi Mwathani Jehova nĩ gwĩtana areta na nĩ kũmaka tondũ ndareciria roho wa anabii aya no ũgarũrũke ndareciria anabii aya no magarũrũke wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana ndareciria amarũthĩrĩria ũguo ũrĩa marahoya makĩrĩraga nigetha mahĩngĩce andũ no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao nĩ mathara matheri ni waganu no hinga Bwana asifiwe sana Jeremia akĩmaka na haha nĩkĩerirwo ndũkamahoere mehererie magũrũ Bwana asifiwe sana woi Mwathani Jehova rĩu rĩ anabii nĩ maramera tathikĩrĩria atĩrĩ mũtikona rũhiũ rwa njora tondũ gatagati-inĩ kangĩenda kũgucĩrĩria andũ no ngwĩrire gwĩ thayũ na Ngai nĩ akwendete na Ngai aranyonirie wewe ndungata yake Ngai aranyonirie nĩ ũgũthiĩ kũraihu Ngai aranyonirie wewe mwamũre Ngai aranyonirie ngari gwakunja nĩ maũndũ magũkũgucĩrĩria na irathimo cia maheni citoimanĩte na kũrĩ Ngai itangĩ confirmwo nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki na itangĩ confirmwo nĩ gĩtĩ kĩa matu-inĩ amen
Oguo noguo kirumi gitange confirmwo ni Ngai. Na ndungira Ngai a confirm kirumi a confirm. Hallelujah. Atene ndaruma njoki Rahabu. Na riu Ngai kirumi giki ndarumana nakio ugi confirm. Gutindau. Ngai witu ti wa irumi. Ngai witu ni wa kirathimo. No njuge Ngai ni ndarathima njoki Rahabu. Ni tondu wa kwenyihia gwake, ni tondu wa utugi wake. Ngai ngitikirikanire ri confirm kirathimo giki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Riu no nginya ndikimuhe maundu ma kumukenia mutikore kanitha, na no nginya ndigithaithe ngoro cianyu na meciria manyu, na no nginya ndikimuonithie ni mugutherema, no nginya ndikimuonithie ni muguthie na mbere, arafu no nginya ndimwire mwina iheo cia Roho Mutheru, tondu andu ayo othe meririirie gutungata Ngai. Andu othe ni ahunjia. Gutiri mundu tangera kiheo kia deliverance haha. Ati kona ni waigira mundu guoko thundu ekoima. Ati kona ni waigira mundu guoko daimono ikoima. Kiu nikio kirwagirwo. Mundu agie ngumo. No gutiguo Jeremia atarie. Hallelujah. Nikio ndakwira tareke tuthome thiini wa kamuraini ka 14 na tuingire ka 15. Hindi yo Jehova agikijira atiri, anabii acio ni uhoro wa maheni marathaga, makigwetaga ritwa riakwa. Ndigana kumarekia kana ngimahekirira, ona kana ngimariria. Mamurathagira mohoro ma cioneki cia maheni, ona uraguri wa tuhu, na maundu hatari, ona mathara maria mathugundeire na ngoro ciao ene kururira. Mathara ndungihota kumenya uria nguthugundeire John Kahigi na ngoro eno. Ndungihota kumenya mathara maria thugundeire Royce Ndamaio na ngoro eno. Ndungihota kumenya uria thugundeire Mary Veronica. Mathara maria mathugundite na ngoro cio, mauru maria mathugundite. Mutingihota kumenya uria thugundeire kigongona giki. Mutingihota kumenya, ndingihota kumenya uria thugundeire kigongona giki kia Ngai. No ni njui ni kuri ugithugundeire uru, ni kuri we haha ugithugundeire wega, ni kuri we haha ugithugundeire uru. Macio nimo mathara maria ma ngoro cio, maria maratongoria nabii, maratuma mundu wa Ngai oigembu. Na nikio ndakwira korwo ti guthoma tuthomaga kahora kahora, tuthome haha tungiatuika turetha basi ya bara. Ona gwi kundu thianga kumwo ngerwo hau ndungiugirio uguo ni utuhurire muno. Ngamera ni ndire mundu uhuraga. He mundu ranjirire njaragia ciugo njuru theri. Ndari undu iguaga ngiwa. Ndiramwira ni tondu uyu wa mwena uria ungi. Bwana asifiwe sana. Hey, nawe yetwo wega ni winikirea ati ngoro ni mutito. Ikuaga maundu maria mataramenyeka. Tage tuingira thiini wa kamuraini ka 15. Tondu ucio Jehova ni aritie uhoro wa anabii acio marathaga mohoro makigwetaga ritwa riake. Na tiwe wa marekirie o wacio moigaga ati ruhiu rwa njora ona ng'aragu itikoneka bururi uyu. Akoiga atiri anabii acio ni makaninwo na ruhiu rwa njora ona ng'aragu. Na nikio gitumaga wone ona tukihoya na riu Mwathani ni njui ni unjiguaga, ni njui niwe wanjitire na niwe wandekirie. Waigua guo kahinguria maitho wone ucio wetirwo no ucio warekirio. Hallelujah. To ni mahoya ma kuguciriria kirindi, ni mahoya ma ku attract, ma gutuma andu ma pay attention. Hallelujah. Lewe Ngai we mutugi muno,
wene be oi mwito uyu ni uri ruo wanjetire ndirio ndaya maito ta Jeremia ni oi ruo ngarirai ani maheni matheri ngoro ni iramenya na kayoguo kanua karoiga tiguo ngoro etarie ndamwirire nitukuhoya roho wa ugi uria wa ma na tuheo discerning spirit. Bwana asifiwe sana. Na tukiaria haha na inyuĩ tuhoere maitho maitũ mahinguke. Na ngwĩraga waigua ukamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ukamenya gĩtũmi kĩa wone. Rĩu andũ aingĩ ithuothe anabii tuhoyaga ihoya rĩu. Hatirĩ ũtarĩ mwĩte na rĩu nĩ thengio Ngai nĩ gũthura. Ndieciragia no uthure kwa mbare-inĩ ya Nding'ũri. Ndieciragia no uthure kwa Waithĩra. Ndieciragia no uthure bamĩrĩ-inĩ itũ. Mũhĩrĩga-inĩ witũ nĩ wahunjia. Ndieciragia no ũnjĩte mwĩto ũyũ nĩ ũrĩ ruo. No magoro-rĩ, ngoro gũtirĩ. Bure kabisa. Ngoro marehemu. Ngoro nguo. Itangĩhũrĩ wendo. Ngai witũ akĩrĩ wendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na reke ngwĩre niĩ na mahoya mangĩ ona kanitha-inĩ ona kũndũ kũingĩ ndiugaga ameni. Kwanja ndĩrokorwo nĩ njũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ ngũthikĩrĩria njigue macio nĩ mahoya ma protection nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩrĩa supper na nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩrĩa lunch na nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩrĩhumba. Ũguo no nginya hoe mahoya ma protection gukuonia ndĩmwĩte na ndĩmũthure na ndĩmwamũre. Am I talking to somebody please? Bwana asifiwe sana. Ko protect ngirathi ĩno ndĩkehere moko-inĩ makwa. Ko protect sadaka ndĩkoime harĩ niĩ. Lazima nimuonyeshe mimi ni mtumishi mteule wa Mungu. Na no nginya make sure nĩ ndagweta ũrĩa njĩtĩtwo. Na ndutanaga naniĩ na andũ atarĩ na ithe ndiona Rebeka haha. Pastor Rebeka wa Mũira. Ndutanaga nacio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Nĩ kũrĩ mahoya ma maithori ma protection ya maĩ marĩa marĩ ngirathi ĩno. Amen. Nigetha matigathire. Na nigetha andũ matikamenye rĩ kanua no nginya koige ndĩmwĩte. No ngoro-rĩ mathara marĩa mekuo-rĩ maruo marĩa mekuo niĩ no nĩ njũĩ. Na nĩkĩo ona mũndũ nĩ ariganagĩrwo. Mũndũ wa gwĩtua nĩ ariganagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia gwĩtwo nĩ ariganagĩrwo. Tarĩu ta ũcio ndĩramũhe rũgano woimire na banga-rĩ githĩ ti wa gwĩtua githĩ ti kũriganĩrwo ariganĩirwo. Nĩ kũrĩ umaga na banga na kanua. Kũrĩ uma. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ atĩ Jehova nĩarĩtie na ndakwĩra nama gĩkĩ kiugo no gĩgũchallenge. Believe me not. Believe me not. Mark my words. Nĩmenyaga ciugo iria igũchallenge. No rĩu thĩna ũkaga atĩrĩrĩ ndiĩrũga haha.
no nginya thome. Bwana asifiwe sana. Jose tamba uhe rwimbo nyambe theke hanini. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
thino ndikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugaruruka itikira guthaithika ni rwimbo rwega na ndinakimenya mwena wa YouTube tukuhetwo rwimbo ruriku. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega kururira maandiko macio thiini wa kamuraini ka 15 njokere ringi tondu ucio Jehova ni aritie uhoro wa anabii acio marathaga mohoro makigwetaga ritwa riake na tiwe wa marekirie Ngai na rikorwo niwe wandekirie Mwathani ndathagie uhoro ngigwetaga ritwa riaku ngimenyaga niwe undumite ngimenyaga niwe uthurite na rikorwo ndetikirika giti-ini giaku gio thingu na gio theru na rikorwo kwahotekeka Jehova ukorwo niwe undumite na niwe uthurite na ukanyamura tondu ni twamenya anabii aingi tiete na ti athure ni gwithura na nabii gwithura nio makoragia a Jeremia ngui nio makoragia a Jeremia bara ni muri mamenyaga na maciaro mao nio mari roho wa mukoroko wa besha nio mari roho wa muku nio mari roho wa mwitio nio mendaga gutiiwo na kuinamirirwo aria Jesu Kristo arithie ati mutikahane afarisai hinga ile irugomaga magomana-ini ma njira nigetha mageithagio ni andu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Acio moigaga ati ruhiu rwa njora ona ng'aragu itikoneka bururi uyu akoiga atiri anabii acio ni makaninwo na ruhiu rwa njora ona ng'aragu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeithia ndikanae kuhenia andu aya wakorwo gwi thina ndimere gwi thina akorwo ni mutino ndimere ni mutino hindi ya kirathimo hindi ya utugi hindi ya wega muingi Ngai no unjui na no wikire ndi giki. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ugie kamuraini ga 16 onao andu aria marathagirwo mohoro ni anabii acio ri magaikio na kuu njira-ini cia Jerusalemu moragitwo ni ng'aragu iria ikagia kuo ona njuragano ya ruhiu rwa njora na gutikoneka wa kumathika o ene kana atumia ao kana ariu ao ona kana airitu ao ni undu ni ngatuma macokererwo ni waganu wao uria maneka. Bwana asifiwe sana. Tamaka ukininithio ni tondu wa munabii mwanake waku akaninwo ni tondu wa munabii wina mathara thiini wa ngoro yake okirire arira no wirumagira munabii utari muthure no utari mwamure no utari mwite. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni wega tondu mundu wothe wiriragiria uhoro wa Ngai ni undu mwega eriragĩria no rekei twitikire guikara urutani-ini wa Kristo rekei twitikire guikara kiugo-ini kia Ngai rekei twitikire guikara uthamaki-ini wa Ngai no rekei tutige kuhenia andu na unabii ke tutige kuhenia andu Ngai oiga Ngai aranjariirie tutige kuhenania thimu huriirwo thibitari ndahoera arwaru mahona ke tutige kuhenania anabii Ngai ni mwaigua. Bwana asifiwe sana. Ni mwaigua anabii a Mwathani.
ati ona andu aria marathagirwo mohoro ni anabii acio ri magaikio na kuu njira-ini cia Jerusalemu moragitwo ni ng'aragu. No anyita ati andu aria marathagirwo mohoro ni anabii acio ri, Bwana asifiwe sana, magaikio na kuu njira-ini cia Jerusalemu moragitwo ni ng'aragu. Ng'aragu iria ikagia kuo Jerusalemu. Njuragano ya ruhiũ rwa njora na gutikoneka wa kumathika o ene kana atumia ao, Bwana asifiwe sana, ona kana ariũ ao, ona kana airĩtu ao, nĩ ũndũ nĩ ngatũma macokererwo nĩ waganu wao ũrĩa maneka. Ngai ndeithia. Ũguo andũ aya no moragwo nĩ tondũ wakwa. Ũguo andũ aya no maninwo nĩ tondũ wakwa. Ũguo andũ aya no makorwo maharaganĩte bara nĩ tondũ wakwa, gũkorwo ndirĩ mũtũme nĩ Ngai tu. Gwĩtũma tu wĩra wa mwĩtũmo. Ndume nino hamwe na ruciaro rwaku no haraganio na kuu nja ya Jerusalemu. Mwĩtũmo waku utume haragane na ninirwo na kuu nja ya Jerusalemu. Ndetigithũkanĩtie na anabii arĩa metuaga na ndikũmaigua Mwathani na ndikũmathikĩrĩria niĩ. Ũgĩũka kũninana tondũ woiga kũharagania anake na airĩtu arĩa mathikagĩrĩria anabii acio maharaganĩrio na kuu nja ya Jerusalemu. Ngai niĩ ndirĩ ho. Niĩ ndirĩ ho kũrĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ndirĩ ho. Magĩũka kũninwo niĩ ndirĩ ho. Ndiĩthira. Onawe ndũrĩ ho ndwĩthira. Mwathani arogocwo. We wĩ wa muoyo-inĩ wa tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kiugo kĩritũ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndamaka. Nĩ ndaigua ruo. Ndingĩenda gũkũninithia mũndũ ũyũ wa Ngai. Ndingĩenda gũkũhũrithia mbara mũndũ ũyũ wa Ngai. Ndingĩenda kũgerithia rũciaro rwaku ngero. Ngai tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, ndũkanareke njarie mĩario heni andũ aya yumĩte na kũrĩ we, na hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa iyũrĩte mathara, hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa iyũrĩte ũhinga, hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa iyũrĩte muku. Ndũkanareke. Na Ngai kũngĩkamenyeka ngũka gũikarĩra haha henie kĩrĩndĩ njitage maithori mohinga na ma maheni, mũthenya ũcio ndũkanake. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthome kiugo kĩa Ngai tũgĩtaũkwo ũrĩa gĩtariĩ. Na nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata, tondũ niĩ ndataũkirwo mwĩ ndungata cia Ngai. Gũtirĩ mũndũ wa kawaida ũngĩũkĩra mathaa macio ũkagĩra. Gũtirĩ mũndũ wa kawaida ũngĩkirĩrĩria ũrĩa ũkiragĩrĩria mathaa-inĩ maya ma mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndũrĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ kũrĩ na ũtungata ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. You are anointed one. Wĩ mũndũ anointed
andu anointed to aria maretwo bishop na archbishop uko mutire mwamenya pastor tiwe anointed asa ni kuri na andu Ngai atite na akamura Mordekai ndoimire atitwo handu apostle ni mundu ndoimire atitwo handu pastor ni mundu na legitimano no ni ahonokirie Ayahudi na ihoya riake rikiiguika Thiteri ndari mutumia wa kanitha handu ona ndari handu ahetwo giti gia chair wa kanitha no ithaithana riake likihana ria muitiririo maguta wa Jehova Hana tigetanagio na Samueli thirikana thiete ria mbere na ria keri na ria gatatu kigongona-ini na ndaiguitwo akirwo agarure ihoya ni muraika wa Ngai tondu hau andu matithongirwo na matimenyaga na riria agarurire ihoya na gituika wa kuhanda indo ciake kigongona-ini iguru rikimwaririria na muthinjiri Ngai akiaria kirathimo iguru ria Hana urwe kuo ota uguo rahoya urwe kuo ota uguo wiririirie Mwathani arogocwo undu uria tuiraga na uria tuhuthagia kirathimo ni kia bata ni njui ni ndingikurathima ndingikinyiriria kirathimo hariwe no kirathimo ni kiri hinya wake Bwana asifiwe sana Nijui wedo ngihuteka thaici wina icoka nene thaici wina mugambo munene thaici wina kirindi kingi kirakuma thutha ndongihuteka no ririkana Ngai wa Hana niwe wari Ngai wa Penina na mari ya muthuri umwe amen muthuri uria wakomaga kwa Hana bedroom nowe wakomaga kwa Penina bedroom tikuga ate kwa Penina akomaga riko asa akomaga bedroom sawa sawa na aragirwo o uria aragirwo kwa Penina Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai tuiguirire tha Bwana asifiwe sana tajirai atiriri kai mathaa mathiku we niona ta matengera kane ni ndona ta matengera no muthi tukiambiriirie tene Ngai witu amurathime muno na Ngai witu atuiguirire tha na Ngai atutigithukanie na ikuo ciothe iria itakinyanirite ithimi tondu tigukua premature death thiini wa ritwa ria Jesu tutikurumirira andu tondu maraita maithori tondu tiui ngoro uria itari rumirira roho mutheru wa Ngai Bwana asifiwe sana ugikorwo wi hau na no wende kuhonoka no neane muturire waku kuri Mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo ndahoya uhonokie rucini ruru ni ndatigana na mawihia na mawaganu makwa ndoibura na ndoiga Jesu ni Mwathani ni thengio ni kunduta cioho-ini cia Saitani kuhonokia mwiri wakwa na kuwamura na kuutheria na kuutua hekalu ya Ngai andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano no kahe muoyo wa tene na tene na tondu wi Ngai na tondu ni uritha igwirira athuri aya tha na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi aya metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano
ndamathiriria roho mutheru wa Ngai aya mahonoka nigetha atwarane hamwe nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuganĩre amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Mũtikareke wĩra ũyũ wa gũkĩraga rũcinĩ kũmũhekĩrĩra, please ũtuĩke wa tũhũ, ndigatuĩke wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ matũ-inĩ maku. Tuĩka wa kũnyita na kwĩra Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ndũgatue ũndũ ũyũ ũndũ wa mũtugo, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na mũhoera mũno, mũndigithũkanie na atari ciothe cia ndaimono ciĩrĩra-inĩ, mĩguĩ ĩraikie ĩgathĩrĩrĩka ta ũkona yumanĩte thutha. Ũngĩ ũkegita ũguo, ũngĩ ũkegita ũguo, ũngĩ ũkarũgama, ũngĩ ũkaũtheki ũgoka ũhĩtũkĩte, na ũkera Ngai nĩ thengiũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwega, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, ona nginya family-inĩ itũ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ mao, ona andũ arĩa manjũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ mao. No ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ndĩ mwega kana ndĩ mũũru, kwĩ Ngai matu-inĩ ũikaraga kuo, ũrĩa wonirwo nĩ Danieli. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũtindie na thayũ. Gĩkeno kĩa Ngai kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Twetigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, twetigithũkania na ciugo ciothe ciĩ rĩera-inĩ ciarĩtio igũrũ ritũ, ona iroto irotetwo cia maheni, cioneki cionetwo cia maheni, twaciũragĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na angĩkorwo nĩ warĩtie na cioneki Mwathani, ndũgatũhithe ndundu nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũtũhete ihinda rĩa tha nĩgetha tũgarũrũke twĩrire. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngai honokia rĩwe, ndũkareke ngwe moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkareke ngwe moko-inĩ ma andũ, ndũkareke ngwe moko-inĩ ma andũ matarĩ tha. Nderirĩria ta Daudi kũgwa moko-inĩ maku, marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Ndũkareke andũ aya magwe moko-inĩ ma anabii a mathara, arĩa maiyũrĩtie mathara ngoro-inĩ ciao. Reke andũ aya Ngai kĩgongona kĩa ma magwe kiugo-inĩ gĩaku, kĩrĩa kĩohoraga, kĩrĩa gĩtinangagia macegera mothe ma Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtungata ũrĩa andũ aya menaguo Mwathani, ndũkareke ũninwo nĩ ndaimono, ndũkareke ũtahwo kana ũgarũrwo nĩ anabii a mathara, arĩa makuĩte mathara ngoro-inĩ ciao, arĩa makuĩte ũhinga ngoro-inĩ ciao, no roiga andũ marĩirie na andũ matũmĩte atĩ maragia cioneki cia maheni. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatigithũkania andũ aya na cioneki cia maheni, ndatigithũkania andũ aya na maheni na mahoya mohinga. Ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai ũtũrane hamwe na inyuĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtũrane hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Moti
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihie na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba,